Well, karibuni sana herori na thikĩrĩria itũ kũrĩa guothe mũratũrora gũkuhĩ na kũraya. Tũkwenda kuoya kamweke ga kũmũnyita ũgeni na tuge nĩtũkenete mũno nĩ tondũ inyuĩ mũikaraga thĩ mũgatwĩrora. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe na twagĩa gĩikaro na Apostle Ndura wa Rũingĩ, ũkamenyaga he maũndũ mega maroka marĩ ma kĩroho ona marĩ ma thĩ ĩno tũikaraga, tondũ thĩ ĩno nĩ njega na nĩkĩo Mwathani atũrehire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩkĩo twakinya handũ nginya twakĩhotire gũthiĩ mabũrũri marĩa maitũ ma nanja, tondũ gũkũ guothe nĩ gwitũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndamũrokera, in fact nĩ kahwainĩ-inĩ ũguo, ndauga nĩ ngũmũcerera tondũ he statement ĩmĩkirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ President William Samoei Ruto, ũhoro wa akauga ciaigana nĩ ciaigana, na arie mĩario thutha wa ira mũndũ gwĩtwo Moses Kuria kuga, "Onani rĩ, ndikwenda wĩra ũcio." Na mũthenya gwatinda anake mekuoneka marũrũnganĩte Jogoo Road ũguo makĩinaga rwĩmbo rũrĩ ho, na kwĩ maũndũ maingĩ marekĩka. Ndakiuga rĩ, ũyũ nĩwe ũkoragwo ũhĩgĩrĩire maũndũ maya. Ndakiuga rĩ, ndoke tũkĩmenye nĩ atĩa mũndũ wa Yes, ũhoro waku? Mwega mũno. Wĩ thayũ? Niĩ ndĩ na thayũ. Tugaga twĩna thayũ wa Kristo. Kristo no ti habinga. Jesu Kristo nĩwe. Etagwo Yeshua. Yehusha. Yehusha. Hamashia. Hamashia, wow. Ĩĩ. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa genuine rĩa Jesu mũirũ, ti Jesu mũthũngũ, ti Jesu ũrĩa ũrĩ wa mbica-inĩ, tondũ ũcio wa mbica-inĩ rĩ, akoragwo e nĩ mũndũ wa UK. Nĩ movie ya actire. Actire kĩmovie. Akire kĩmovie, na rĩu kĩmovie andũ matiahotire kwĩrwo nĩ movie, it was a movie. Matikoe mbica ĩyo mamĩcurie nyũmba, tondũ the moment yacurio nyũmba nĩ yatuĩka Ngai. He becomes a worship. Tondũ hau nĩho andũ matarahota kũmenya, na ndĩrageria gũgũtarĩria gũkwĩra nyũmba ĩrĩa William araka rĩ, tiyo issue. Issue nĩ roho ũrĩa ũrehanda, o roho ũrĩa arenda kũhanda thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Ngai thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri ithathatũ rĩ, ciana cia Isiraeli ciahũrirwo nĩ ũndũ wa kuoya kĩgongona mathaga ma Amereku, makĩmekĩra nyũmba-inĩ ya ihoero yao, nyũmba-inĩ ya Baali makĩoya mathaga. Rĩu mathaga nĩmo kĩgongona, ti nyũmba. Ta rĩu haha nĩwona, ta rĩu haha kĩgongona-inĩ gĩakwa harĩa tũkaga ũrĩa ndĩhatho, macio nĩmo mathaga na indo iria ciothe hũthagĩra ngĩka ibada, macio nĩmo mathaga na macio nĩmo value. Value. Kĩnyũmba. Value ti kĩnyũmba. Tondũ ona no ume haha, ta rĩu ndĩrarĩ Mount Kenya, ndĩrarĩ Mount Kenya, rĩrĩa ndĩrathire hau ndĩrathire na mathaga makwa na ndĩragarũra handũ hau haratuĩka kĩgongona. Ona mũndũ ũngĩ angĩthiĩ hau, tondũ nĩ njũĩ rĩu kũrĩ andũ megũthiĩ kũu, kũrĩ andũ megũthiĩ kũgeria kũ-imitate, tondũ thiaga handũ ũkona mũndũ ũngĩ nĩ athiĩ kũ-imitate, gũtirĩ ũndũ angĩhota gũcenjia, tondũ lang code ĩrĩa ndĩrekĩrire, nĩ ndĩrekĩrire, ndĩrekire ũndũ na ndĩrakondi ũndũ ũcio na ndĩrawoha. Nanyita ũcio nĩguo ciĩtagwo mbara ya maroho ya magongona. Mbara ya magongona nĩ nditũ, ti ũrĩa andũ meciragia, atĩ tondũ nĩ wĩciragia tondũ wĩna mathaga fulani. Mathaga macio nĩ maku, na mathaga maku rĩ, me kiwango fulani. Kũrĩ andũ roko, nĩwanyita, kũrĩ andũ roko a gĩcagi gĩa kwanyu mũkũrwe-inĩ, power yake ĩthirĩire mũkũrwe-inĩ. Yes, mũkĩaria nake na gũka maũndũ nĩ ekuona maũndũ, nĩ egũkwĩra maũndũ, no beyond mũkũrwe-inĩ ndarĩ handũ angĩthiĩ. Kũrĩ andũ international. Yeah, you're right. Nĩwanyita, mũgongoni o wothe ũgongonagĩra handũ gatũra-inĩ kamwe na ndaumaga gatũra kau, ũgongoni wake ũthirĩire hau na wĩna power wĩ hau, no auma hau rĩ, akoragwo e clueless. Nonyita nĩkĩonaga rĩu he mũndũ ũngĩrirĩria kwenda gũcindana na Ndũra wa Rũingĩ, nĩarenda kũng'ang'ana, nĩarenda gwĩka, tondũ nĩaronire Ndũra wa Rũingĩ nĩarathire kĩrĩma rĩ, kĩrĩma handũ fulani, ũkona nake nĩathiĩ hau atĩ nĩgetha agerie kuonia andũ nĩwe nĩgerie kuonia andũ ena power fulani. Power ĩyo nĩ yaku, nĩ limited within specific area. Wanyita, ndũngĩhota gũkaunta mũndũ ũyũ ũngĩ, ndũngĩhota, tondũ niĩ ndĩ na kodi yakwa, wĩna kodi yaku, na nĩkĩonaga ago kana ona nabii matitwaranaga mũno, tondũ coding nĩ message tofauti. Ũngĩthiĩ kwa andũ megwĩtwo, metagwo atĩa, ũngĩthiĩ kũrĩ andũ metagwo ta akorino, nĩ ũkuona kũrĩ maugaga rinae, kũrĩ angĩ nĩ rikiki. Those are codings, na codings rĩ, nĩ operation ya codings rĩ, ndĩna yakwa. Ta ũrĩa wonaga Telcom ĩna code, Safaricom ĩna code, na itingĩhota gũtonyana. Mũndũ ũĩ ũhoro ũcio nĩ regulator wĩtagwo C CK CAK, Communication Authority of Kenya. Kenya. CAK. Acio rĩu nĩo mena code ciothe cia Safaricom, cia KBC, cia Kameme, cia K. Acio nĩwe, na rĩu code citũ tũheagĩrwo igũrũ ũrĩa rĩu ndetirwo na ũrĩa ndaharũrũkire gũkũ rĩ, ndokire na code yakwa ĩtangĩtuĩka uncoded. Anybody cannot be able to uncode it. Nĩkĩo ngwĩraga process ya maica makwa, ũrĩa njũkĩte nginya harĩa nginyĩte rĩ, ndikinyĩtie, ti niĩ, ti gĩthomo gĩakwa, ti ũgĩ wakwa, ti kĩ gĩakwa, nothing. Ona ni ngwĩraga ndiĩũĩ tondũ I'm coded. Wanyita? Ndũngĩhota gũcindana nani. Gũcindana nani nĩ ũndũ ũmwe na kũ na gwĩka kĩ na gũcindana na njogu kũmĩa. Nĩ njogu ĩmeragia kĩmũtĩ na ĩmĩaga kĩmũtĩ kĩu kĩ rũkũ. Wanyita? Ũngĩthiĩ ũhe mai ma njogu nĩ ngũ cingĩcamũkia gĩkĩ ruta ruta cia kũruga gĩtheri. Wanyita? Ũngĩkinyanga mai ma njogu ũguo no makũhĩhie. Ũngĩigĩrĩra gathaburia hau nĩ ũkũruga cai. Rĩu nĩwona rĩu kuoya, rĩu kuoya ũndũ ũcio hiana atĩ nĩ ũgũcindana na mũndũ rĩ, you always nĩ wa lose focus yaku, tondũ nĩ watiga ũrĩa ũrekaga. Mũndũ ũyũ nĩ wanjia kũmũrũmĩrĩra tondũ wahiana kagui karĩa karũmagĩrĩra mwene. Rĩu hau nĩho andũ mamenyaga atĩrĩrĩ, the difference nĩ rĩrĩ, ũyũ nũ na ũyũ nũ, ũyũ nĩ imitator, ũyũ nĩwe mwene mwene original. Ũngĩkona mũndũ agĩkuma thutha harĩa ũrathiĩ rĩ, ũyũ nĩ mũndũ fake arakuma thutha tondũ we nĩwe original. Tondũ kũrĩ andũ metagwo pace setters. Pace setters, yeah. Wanyita? Wĩra waku nĩ gũ set pace. Ta rĩu kuma rĩrĩa twĩrĩgaine twĩ City Stadium rĩ, rĩrĩa ndanjirie kwaria ũhoro wa magongona rĩ, gũtirĩ pastor no ũmwe waragia ũhoro wa magongona. Gũtirĩ, na gũtirĩ kanitha yendaga kũgweta magongona tondũ magongona meragwo nĩ ma ngoma. No rĩrĩa ndacetire pace, gũtirĩ kanitha ĩtareka atĩa. Na rĩu gũkiumĩra andũ rĩu nĩo rĩu makorwo marĩ aria ogĩ mũno rĩu a ũhoro wa magongona kĩ nĩ ogĩ rĩu rĩu me social media ciothe, ima YouTube, wathi kwa bamaze kwao kwao kwao. Mayuya. Ĩ, ũhoro wa ũthamaki naguo, ngĩ introduce ũhoro wa ũthamaki, othe nao makĩoerera makĩo. Rĩu nĩo arimũ, nĩo moĩ mũno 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 mũno, na that is how you know you're a leader. Ĩ, rĩu ũngĩkĩona ũrakia kamwaki gagakana, wathiĩ kĩrĩma-inĩ ũkona kũrĩa andũ marokire kĩrĩma-inĩ kĩu hau ũrarĩ 2 days later, ũkamenya you are a leader. Ici nĩ ngombo ciaku, nĩ kanda ciaku cia moko. Wanyita? Ĩ, nĩguo. Wanyita? And that is goes on, na life ĩgakĩagĩrĩra. Rĩu rĩ, kwĩ hingo wanjũrĩtie kĩũria kahinda ũgũthiĩ atĩa, tondũ nĩ ndĩrenda ũthiĩ chronologically kuma rĩrĩa twanjanĩrĩire nawe na ũrĩa ndakwĩraga mweri fulani bare ũndũ ũkambĩrĩria ũũ, ũthiĩ ũũ, ũthiĩ ũũ, ũthiĩ ũũ, ũthiĩ ũũ, ũthondeke gatĩpu kega, wĩre andũ, wonie andũ the success story. Wanyita? Vis-a-vis ũcompare na andũ ta arata aku amwe nyonaga maugaga tarĩki 21, tarĩki 25 Juni, kĩ ciothe vis-a-vis. Rĩu hau niho mũndũ, tondũ twĩragwo mũtĩ ũkamenyekana na matunda maguo. Tondũ ndũngĩhanda mũcungwa ũgĩe na ndimũ. Your story has to be coherent. Your story no nginya ĩkorwo nĩ ĩra flow, na story ĩyo ona yanina mĩaka 5 nĩ ĩgakorwo ĩ viable, nĩ ĩgakorwo ĩrĩ kuo. Rĩu hau niho ũmenyaga atĩrĩrĩ, what kind ũratwarithia ũhoro waku atĩa, na the ĩtagwo maturity level in the spiritual, the maturity, the spiritual maturity level, tondũ harĩ mũndũ, yes, nĩ mũnabii no nĩ immature. Harĩ mũndũ nĩ I agree. mũgongoni no nĩ immature, ndoĩ kũruta ũgongoni wake, na ndoĩ kũruta ũthamaki wake. Kũrĩ mũndũ nĩ mũthamaki no nĩ immature. No kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩ nĩwe, tondũ nĩ akire kanyũmba handũ fulani kana nĩ ahũthĩkire gwĩka ũndũ fulani, ageciria wĩra wake wathirĩire hau. Ingĩoka na ngwĩra atĩrĩrĩ, wĩra wa Musa rĩ, warĩ wa gwaka hama. Wanyita? Gwaka kĩ hama, agĩaka hama, na gwaka hama akire na kũribarĩti ciana cia Isiraeli kũmakinyia nginya harĩa akinyire. Naguo wĩra wake warĩ wa gũkinya hau nĩgetha nake Joshua oerere hau hangĩ athiĩ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra wĩra ũyũ wa Ngai rĩ, wĩra ũyũ wa Ngai ũhiana mbano, nyororo ya mũithikiri. Nyororo ya mũithikiri ciothe nĩ ihianaine tũmarima tuothe, no rĩu gaka gatikũingĩrania hamwe na gaka. Rĩu karĩa kaingĩra kathiaga gacomoka gagacoka na gũkũ thĩ, gaka ke igũrũ gaka kena gũkũ thĩ. O mũndũ o mũndũ nĩ araruta wĩra wake in his particular time and season. Wĩra waku akorwo nĩ warĩ wa gũthondeka kĩwanja, tondũ for example, tuge tuge tue example ta kĩ, for example tuge ta Kĩambuthia. Kĩambuthia, mũgũnda wa Kĩambuthia ũcio rĩ, ti mũgũnda wa raia, nwanyita, nĩ mũgũnda wa thirikari, nĩ wa Kenya Wildlife. No hagĩtinio ĩka 100 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tobiko. Nwanyita, through Uhuru, akĩheana harĩa Agĩkũyũ marĩthiaga kũworshipĩra, na to Agĩkũyũ, anybody to come and worship. Nĩgetha Kĩambuthia kĩgĩe rĩ, harĩ athuri ma initiated that process. Wanyita, marĩkia kũ initiate that process, yarĩka rĩ, wĩra wao wathirĩire hau. Rĩu nĩguo gũke andũ angĩ arĩa mekũtũma kĩwanja kĩu gĩtuĩke holy ground, gĩtuĩke shrine. Nĩ athĩnjĩri. Nao athĩnjĩri marĩkia rĩ, acio mehera rĩ, gũke andũ angĩ. Nwanyita, nao acio marĩkia rĩ, gũke andũ angĩ. Rĩu ũngĩtuĩka nĩ ũkũregera rĩu hau na ũtuĩke ũthondeke kũũni, Ngai akũringaga agakwambũra, ũrekagĩrĩrio wĩke maũndũ magacoka gũkwanĩka. Wanyita, ta rĩu niĩ ndarĩ wa Mũngĩkĩ, ndangĩtwarithia Mũngĩkĩ kinya harĩa ndatwarithirie. Niĩ wĩra wakwa ngĩigua nĩ wathira na ngiuma ngĩthiĩ. Arĩa matigirwo a Maina Njenga rĩ, magĩtwarithia. Wanyita, nao system ĩgĩthiĩ ya Mũngĩkĩ ĩgĩthiĩ ĩgĩthirĩte, gũgĩũka Gaza, Gaza ĩgĩthiĩ ĩgĩthirĩte. Rĩu tũna Gen Z, nayo no ĩrathiĩ. Nayo Gen Z rĩ, ũngĩambĩrĩria mambĩrĩria Gen Z a Macro metagwo Makori, kamakori. Anga kamakori anga. Makori, gagĩũka kangĩ kamũgĩthi kena haha gegwĩtwo atĩa? Anga kamasora, anga masora anga. Anga kamasora. Unaona tũkĩte rĩu tũmũndũ tũu tuothe nĩ irrelevant rĩu. Ĩ, biũ. Ona hatirĩ handũ no kũhingo tũrarĩ tũhirũ, tondũ ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ kũnenganĩrĩrio nenganagĩrĩrio. It's a baton, ĩkanengerwo ũyũ, ĩkanengerwo ũyũ kũringana na season ĩrauga atĩa, na ndũngĩregera thĩinĩ wa season yene nĩ mũndũ nĩ ambũragwo. Nikĩo ndĩrakwĩra ũhoro ta rĩu ndakwĩrĩte ũhoro wa Moses Kuria, na nĩ wanjĩraga Moses Kuria rĩ, andũ nĩ manjia mũndũ ũgwĩtwo Sovinga ndaiguire akĩaria akĩra mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria acoke mũciĩ. Moses Kuria akĩbutwo wĩra, agĩthaithanĩra nginya agĩcokio wĩra, no ndacokirie minister, acokirio ya advisor. Nĩ we mũndũ ũrĩa wakwĩra advisor, nĩ ũrageretie kũmũ advise, nĩ ũrageretie kũmũ advise wĩ minister. Rĩu nĩguo ũkũhota gũthiĩ kũmũ advise Wĩ ũtarĩ advisor. minister, atĩ wĩ advisor? Acha. Tondũ the purpose of a minister nĩ gũteithĩrĩria president kũrani thirikari through that ministerial order. Rĩu rĩ, nĩ watuĩka atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩ warutwo harĩa ũrarĩ na authority ya gwĩka, wathiĩ harĩa ũraheo gatĩ harĩa nja wetereirwo atĩrĩrĩ, nĩ mũgwĩtwo mũrio opinion haha harathiĩ atĩa, na mũndũ ũyũ ndoragia opinion. No harĩa ũrarĩ rĩ, kana niende kana ndende, no nginya No nginya. ngĩracikire opinion yaku, tondũ he statement ũkwandĩka, harĩ information ũkũheana ĩgiĩ ministry ĩyo, tondũ we nĩwe custodian. Rĩu ndũrĩ na ministry, nĩkĩ ũkũbatara onakĩo? Nũ ũgũkũbatara? Gũtirĩ. There is nobody. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩte mũndũ gwĩtwo Moses Kuria. Moses Kuria ndanauma atĩ tondũ nĩ mũrakaru. Ndanauma atĩ tondũ nĩona gũtirahotekeka. Nĩoĩ Moses Kuria, tiga nĩ njohi anyuaga mũno rĩngĩ akariganĩrwo rĩ, nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno, no ũngĩmũria nĩoĩ Ruto nũ. Nĩwanyita, gũtirĩ ũndũ mũnene angĩra implement irio ũcenjeke. Ego yake rĩ, it was swallowed, ĩraswallowirwo nginya ĩreka atĩa, ĩrathira, tondũ you are dealing with somebody who cannot listen. You are dealing with somebody who is ready to fight you. You are dealing with somebody ũramenya atĩrĩ, nĩ arĩkanire na wĩra waku na ndarakũbatara rĩngĩ. Kĩrĩa areka Ruto rĩu, areka nĩ thirikari yake arathondeka ĩtarĩ na Mũgĩkũyũ. Nwanyita, no nĩ arenda gũtigĩrĩra athigitha Mũgĩkũyũ nginya Mũgĩkũyũ oye moko na igũrũ. Nĩ arenda gũtiga, tondũ ĩno nĩ nyũmba, nyũmba ĩno nĩyo yamwakire. Ũngĩenda gwathana rĩ, ciĩtagwo the 48, ciĩtagwo the 48 rules of power. Mũndũ ũrĩa wagwakire ũkĩambata rĩ nginya igũrũ rĩ, nĩgetha ũhote gwathana na ũkorwo wĩ safe rĩ, nĩ kũmomorwo amomoragwo. Rĩu kĩrĩa Ruto areka nĩ kũmomora Mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ na kũhũra itonga cia Mũgĩkũyũ ciothe, tondũ ndangĩhota kũnyita ng'ania fulani, ndangĩhota kũnyita mũndũ ũgwĩtwo Mutahiri, ndangĩhota kũnyita mũndũ ũgwĩtwo Bamasiri openly in the court of law. Ona kwagĩa na court of law, ndũngĩhota kũmũtwarithia cira mbere na ũhotane rĩ. Rĩu kĩrĩa gwĩka, ngũgũtũmĩra goons ciũke cithũkangie wĩra waku. Rĩu ũcio nĩguo twĩtaga ũhĩĩ, nĩwanyita? Ũrĩa twekaga tũrĩ ihĩĩ, twaimwo irio rĩ, twethaga tĩri tũgaikĩria irio icio, nĩwanyita? Ndũtiĩ Kana ũkũrĩa. Kana tũgacituĩra mata, tũgacituĩra mata, tũgatiga. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira. Rĩu in a nutshell, kĩrĩa kĩrahappen thaa ici rĩ, na nĩ ndakwĩrĩte Gĩkũyũ nĩ gĩgũtindĩkwo mũno. Mũno, mũno. To one extent, nĩ ngwenda tũrore in two dimension, the spiritual dimension na political dimension. Right now, politically rĩ, gũtirĩ, ithuothe twĩ one term. Mũgĩkũyũ wothe nĩ one term. No he kĩndũ kĩmwe Ruto atarahota kũmenya: andũ arĩa mara propagate the one term system ti arĩa mambĩrĩirie one term. Gachagua nĩ kwaria aririe kĩũndũ, na rĩngĩ no kwĩrwo erirwo nĩ emergency macio nĩ mũndũ wamwĩrire ũhoro wa one term. One term. Nake agĩthiĩ akĩtangatha harĩa Gĩthũrai one term. Wanyita? One term ĩkĩnyita thing'a. Tondũ harĩ mũndũ ũhũthagĩra ũcoro nĩ Ngai, tondũ kĩrĩa kĩ haha rĩ, nĩ revival ĩrathondeka, ĩrethegea. Na revival ĩgĩthegea rĩ, Farao rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 14 rĩ, kuma hau mũhari wa mbere ũikũrũke rĩ, nĩ ũkuona Musa aratũmwo gwĩ Farao, akerwo, "Thiĩ kwĩ Farao ũmwĩre arekie andũ." Nake Ngai rĩ, agathiĩ kwĩ Farao akamũmia ngoro, tondũ nĩ arenda gũtũgĩrio, nĩ arenda glory. Ngai acaragia glory, na Ngai acaragia glory na issue iria ciĩkuo, acaragia glory na kĩũndũ we athondekaga, tondũ kĩũndũ kĩa thama rĩ, nĩ kĩũndũ kĩa Ngai gĩa gũtũma andũ mathame, nĩwanyita? Tondũ nĩ mĩaka ĩrĩa erĩire mũrata wake Abraham nĩ mĩkinyu. Nayo mĩaka ya Mũgĩkũyũ gũcokia revival na gũcokia gĩtina gĩa ũthamaki wa Ngai nĩ mĩkinyu. No Farao no nginya akorohwo nĩgetha mĩaka ĩno ĩkinyanĩre. Farao no nginya akorohwo. Number two, Farao no nginya omie ngoro. Number three, Farao no nginya agerie kũgiria ciana ici citikaume, tondũ mararĩ mĩgwate, mararĩ ngombo ciake. Ithuĩ tũkoretwo twĩ ngombo. Farao haha nĩ replicate is a, the Bible reincarnate. Nwanyita? Haha tũrĩ rĩu nĩ the Bible reincarnate. Haha twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Farao, na Farao nĩ nĩ ndĩrakwĩrire ũhoro wa kingdom ĩyo ya ũthamaki wa Misiri waumĩte kuma Rũndua, ũkambata rũgongo ũguo, ũgathiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Egypt, harĩa ĩrĩ current Egypt. Iyo yarĩ ya andũ airũ, gũtiarĩ Mwarabu. Nĩ Masudanese maya, nĩ Kalenjin, nĩ Turkanas, Pokot, acio nĩo marĩ custodian, nĩo marĩ the Egyptians. Nao Gĩkũyũ na Baruhia na the Bantu nĩo metagwo Negroes, nĩo rĩu marĩ nĩo ciana, the original ciana cia Israeli. Andũ aya maikũrũkĩte nginya South Africa, nginya kũndũ gũgwĩtwo Namibia, a Zulu, Mazuru, a Shona, a Xhosa, acio othe they are Bantus. Ũthiĩ DRC, they are Bantus. Ũthiĩ kũndũ guothe, ũthiĩ nginya Nigeria, the Igbo community, they are Bantus. Ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Guinea, gũkũ gwa Traore, Traore nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ Mũbantu. Those are acio nĩo ciana cia Israeli, wanyita? Na acio othe rĩ, tormentation yothe rĩ, ya perpetuated thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa kuoha andũ. Na nĩguo kũrĩ ndũrĩrĩ ta arĩa me Mali, andũ arĩa me Bamako, wambate Sudan, Sudani ya mũhuro na ya rũgongo ciothe, acio nao nĩo manyitĩte ciana cia Israel, nĩo Egyptians arĩa manyitĩte andũ a mĩgwate. But also kwĩna Somalia, nĩo metagwo Samaria. Asamaria nĩo nao matecire nyũmba ya Asha ya Juda, ciana ũmwe wa ciana cia Juda. Rĩu ũngĩra system ĩyo yothe ũrĩa yũkĩte rĩ, it is a biblical reincarnate. Rora, Mũgĩkũyũ arahũrwo nĩ mũcumarĩ, nĩ arahũrwo andũ aya. Nĩo Jaluo na Kalenjin nĩ mbarĩ ya Dan. Dani rĩ, nĩ marejectirwo thĩinĩ wa the 40 144,000 thĩinĩ wa mĩhĩrĩga 12. Mbarĩ ya Dani nĩ yarejectirwo, ndĩrĩ ho. Ũngĩthoma Bibilia rĩ, matirĩ ho thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ĩyo 12 ĩrĩa ĩkahota ĩkacokia ũthamaki. Rĩu menja rĩ, nĩ kũmaanisha nĩ magakorwo makĩhũra andũ arĩa me marĩ ũthamaki-inĩ. Rĩu kĩrĩa tũrarumio thaa ici rĩ, it is biblical, tondũ nĩ mbarĩ ya Dani ĩrahũra Negro. Negro nĩyo Bantu. Bantu nĩo ciana cia Israel, nĩo mĩhĩrĩga ĩrĩa 144, nĩo mĩhĩrĩga 12, the 12 tribes of Israel. Nĩguo ithuĩ, nĩ ithuĩ twĩ Juda, twĩ Naftali, twĩ Asha, twĩ Rubeni, acio the Rubenites. What nĩguo rĩu tũrĩ nĩkĩo na tũkĩgũthwo all corners. Na rĩu aya maratimire marĩ erĩ, ĩyo nĩ mũhĩrĩga wa Dani, Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto na acio na Turkana. Ũcio nĩ mũhĩrĩga wa Dani. Nĩ megwĩ combine mathi mwena ũũ na wa andũ aya angĩ. Nĩ ũrona rĩu Musangarire nĩ moka hamwe na nĩ ma form alliance yao, nayo nĩcio Negroes. Look what is about to happen. Nĩ gũgũka Musa, na Musa ngwĩciria nĩ mũramuona, na kwarĩkia Musa nĩ egũkinya handũ nĩ egũkua nĩgetha Joshua aneo athiĩ akĩoyaga territory. Nwanyita rĩu in a nutshell, ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũnyarirwo gũkũ tũranyarirwo rĩ, it is in the Bible, tondũ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, Farao anyaririre property ciothe cia ciana cia Israeli, akĩhũra na akĩhũra atongoria ao, na haha matagĩtaga kũraga Musa na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. What is happening now, it is biblical. Wanyita? Na nĩkĩo ndĩrakwĩra, na nĩkĩo nĩ mageririe gwaka magongona ma kũinamĩrĩra, magongona ma ng'ombe, magongona ma mbũri, magongona ma kĩ, marĩa makagwo kũrĩa Misiri, ma Osiris, ngai iria, ngai cia Bali, ngai cia Dagoni, ciothe iria ciathondeketwo. Nĩkĩo ũrona gũkũ icirĩro nĩ kũrakwo kĩgongona kĩa Dagoni. Wanyita? Nĩ kũrakwo kĩgongona kĩa Dagoni nĩgetha kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩrehithie ũthamaki ũrĩa marenda, tondũ nĩ kũrarehwo ũthamaki. Ta rĩu rĩ, Ruto nĩ arathire na arekĩra saini ũhoro wa LGBTQ, no America nĩ ĩraregire. America ĩrĩa yamũtonyirie yo nĩ ĩraregire, ndĩnekĩra saini, no we nĩ arekĩrire kĩ saini, tondũ ũthamaki wake rĩ ũfoundĩtwo thĩinĩ wa LGBTQ. Mbeca nyingĩ iria ciekire campaign iria mathondekire thirikari nacio, andũ acio nĩo mamaheire, tondũ most of the members acio a parliament mũno ta Gĩkũyũ-inĩ, amwe ao nĩ magay na acio angĩ nĩ ma lesbians, na nĩ well known, ti andũ mehithĩte, nĩ andũ meho. Namba nene ya thirikari-inĩ nĩ magay na ma lesbian. Nĩ ũronire mũthũngũ ũngĩ ũrathiũrũrũkire gũkũ, arathiĩ akiumbũragia maobici marĩa mothe ma sponsorĩtwo, mahetwo mbeca cia gay, tondũ that is part of the money ĩrarani cirarani bũrũri ũyũ, tondũ nĩ kĩgongona kĩendwo kũhandwo kĩhotomithie kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha one world order ĩingĩre, ĩburubiri ibuku rĩa Deuteronomy chapter number 7 atĩ mũtikananyitanĩre nao magongona-inĩ mao, tondũ nĩ magatũma Ngai arakare nĩgetha amũrekererie marakara. System ĩrĩa ĩroka na kũragana na gũita thakame thaa ici rĩ, nĩ ya gũprovoke Ngai arakare, nĩgetha marakara meke atĩa? Tũitĩrĩrio marakara ma Ngai nĩgetha Ngai ahũre. No target no nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩkĩo ũronaga anake a Gĩkũyũ makĩrĩhwo 30,000 makomwo nao nĩgetha Ngai arakare. Wanyita? Nĩkĩo ũrona ona wathiĩ ta rĩu kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, rĩu gĩtũmi kĩrĩa tũratũmĩra tũrarĩ tũgĩtherie, tondũ nĩ kĩaingĩrĩirwo nĩ mĩkora mĩingĩ ĩreĩta Habinga na ĩreĩta maũndũ marĩa mangĩ, tondũ marathiĩ kũruta magongona marĩa matarĩ mo, marathiĩ kũruta magongona ma kũhĩngĩca andũ makiugaga mũrũ wa mũthamaki, makiugaga ũhoro wa kĩ wa kĩ, but they are not targeting the kingdom, maratarget an individual. Individual, yeah. Wanyita? Which is swaying people away from, tondũ it's not about that personality, it's about ũthamaki, tondũ ũthamaki ũthiaga constantly. Mũndũ mũthamaki no athiĩ atinio. Musa athiĩ no gũtinio atinio akĩeherio, Joshua agĩthiĩ agĩtinio akĩeherio, Daudi agĩthiĩ agĩtinio akĩeherio, mũndũ ũgwĩtwo Solomoni agĩthiĩ agĩtinio akĩeherio, no ũthamaki nĩ constant. No, ngwĩciria nĩ ũranyita. Ĩĩ, mũno. Mohoro macio rĩu for now, maũndũ marĩa marahianĩka thaa ici rĩ, it's a wider plan ya Ngai. Moses Kuria kũresign ti kũresign aresign. Ngwĩciria Ruto maminista mothe ũrĩa arekire rĩ, arekire ũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, agĩkwandĩka wĩra ũkoragwo na marũa, wandĩkaga marũa ma resignation na ũgacaini, agaikara namo. Wanyita? Rĩrĩa ũkanjia rũgano rũingĩ rĩ, makaigĩrĩrwo metha-inĩ. Akĩresign. Rĩu Waresign wandĩkwo. Rĩu akwĩraga enda ũcomei. Rĩu Mutha rĩ, tũmwĩtaga Mutha. Mutha nĩ kwĩra rĩu enda ũcome nini? Enda ũcome hii barua. No rĩu the tragedy ĩrĩa ĩgũkorwo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ekũhũthĩrwo tondũ rĩu ĩyo nĩ scattering, nĩ kĩndũ gĩtagwo plan ya intelligence systems cia thĩ yothe. Rĩu mekũmũhũthĩra moke rĩu akũhũra Ruto, egũkorwo rĩu akĩhũra Ruto nĩgetha Kiambu yothe ĩcoke mwena wake. Wanyita? We ndanamenya ũguo nĩguo Kibaki ekirwo. Kibaki abutirwo na arĩkia kũbutwo rĩ, arĩ minister wa health. Abutwo rĩ, na Kibaki we ndendaga gũcoka ciaca-inĩ rĩngĩ, athire Mombatha gwĩkamatĩra mũcuba wa White Cup. Arĩ Mombatha rĩ, nĩguo Ngengi na Kũng'ũ mamũkorire Mombatha. Makĩmwĩra rĩu rĩ, ndũgũikara ũguo, caria kĩama tũcaria kĩama. Akiuga ndarĩ na mbeca, akiuga nĩ tũgũkũhe mbeca cia kũrani kĩama. Nĩho mamũheire mirioni 40 cia kwambĩrĩria kĩama kĩa DP. Kĩama kĩa DP kĩathondekirwo nĩ Ngengi. Na gĩathondekeirwo harĩa Bruce House third floor. No main aim ya Ngengi yarĩ kĩ? Kũgiria Matiba ndagathane. Tondũ Matiba arĩ more radical. Rĩu rĩrĩa Moi na system yake ya intelligence yothe marorire makĩona nĩkĩ kĩngĩtũma, nĩkĩ tũngĩka kĩgirie Matiba ndagathane. Nĩkĩ mathondekire kĩama makĩnengera mbarĩ ya Kenyatta. Mbarĩ ya Kenyatta nayo ndĩarĩ comfortable na Matiba. Wanyita? Matiarĩ comfortable na Matiba. Nĩkĩo marehire rĩu Kibaki. Kibaki gĩũka, Kibaki ngwĩciria arĩ na kura 1.5 million, Matiba arĩ na 1.6 million, na mũndũ ũgwĩtwo Moi arĩ na 1.8 million. Korwo andũ aya nĩ manyitanire, mahũrĩte Moi maita merĩ, no Moi nĩ ahotire kũmatigania, akĩnyita Nyĩrĩ na akĩnyita Meru ĩgĩcoka mwena wa Kibaki, akĩnyita Matiba Murang'a na Kiambu ĩgĩcoka. Rĩu ga scenario karĩa twerekeire rĩ, nĩko kau Ruto arenda, na a Ruto nĩo mekaga maũndũ marĩkũ me YK92. Rĩu ga scenario kau rĩ, ga kũbuta mũndũ kana kwĩra mũndũ aume athinĩkanio nĩgetha mũrakare. Ta rĩu nĩ ũkũigua rĩu nĩ ũkũgĩa na sympathy, nĩ tũkwĩrĩte coka mũciĩ, rĩu coka mũciĩ, wĩ njamba itũ, rĩu ĩkwanjia gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ, nĩgetha agaye nake Gachagua na kũrĩa agũrũke na Nyĩrĩ, scenario ya Matiba na Kibaki ĩcokere. Wanyita? Rĩu ĩyo nĩyo tũrathiĩ rĩu, the next step nĩyo tũrathiĩ. From there marathaka kandi ĩyo ya politics, ya tribal politics, but he kĩndũ kĩngĩ marariganĩrwo haha thĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Farao nĩ ageririe gũthaka kandi icio cia magongona cia kĩ cia maũndũ marĩa mangĩ, no nĩ kwabĩrire tondũ nĩ kwarĩ na generation yarĩ na roho wa Ngai yatongoretio nĩ Moses. No korwo nĩ kũrio gwa athuri arĩa marĩ kuo, matingĩetĩkĩrire, matingĩendire kuma tondũ nĩ makinyĩte handũ makaiganĩra. Generation ĩrĩa twĩnayo ya Gen Z rĩ, ndĩrenda ndĩkũigua maũndũ maya, ndĩkũigua Mutha, tondũ Mutha ĩgũka na Gĩkũyũ gitũ, Kiambu gitũ tũrenda, na Gachagua nake ĩgũka na Gĩkũyũ gitũ, andũ aitũ a Nyĩrĩ, andũ a kĩrĩma, gũtigũthiĩ ũguo. Gen Z ndiũĩ kĩrĩma, Gen Z ndiũĩ ti mũkabira, ndiũĩ mũkalenjini. Na rĩu ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ, kama kufanya maandamano inafanywa na Wakikuyu, rĩu nĩ njaruo cirauga kama inafanywa na Wakikuyu, hata mimi nayo ndetwa Omondi, Omondi Kariuki. Na by the way, he hashtag nguonaga gĩtrend mũno. Mwetwo Omondi Kariuki. We are all Kikuyu. We are all Kikuyus. A build munyama ũngĩ atangĩhota kũhandle. And that's the most dangerous part, tondũ marageria kũthinga rũĩ na makũnia, rũĩ rũkauna. Marathinga rũĩ na makũnia, rũkauna. No macio nĩmo maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Farao ageririe kũhika, kũhinga all the time. Ageria kũhinga, ũkehinga, ũkehingũra, ahinga, ũkehingũra. Rĩu nĩho ndakwĩrire, ndirikana rĩrĩa ndakwĩrire mene mene tekel. Nanyita? System ya ku understand prophetic words, mũndũ akĩrelease kiugo ta kĩu mene mene tekel, ti kwanji, ti rũciũ mũndũ ũcio agathiĩ, no But there is a process. It is a Nĩ process, yatuĩka ndariri icio, ũndũ ũcio, tondũ process nĩ ya initiate. Na nĩkĩo ngwĩraga your friends mahĩtagĩria ha rĩrĩa mokaga magakwĩra tarĩki 25, tarĩki 21, tarĩki anga cigana, mweri wa gatano, mweri wa kana, rĩrĩa ũkona atĩ mũnene wa borithi nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ wa kuma Gaki, mũthenya mũnene wa jeshi nĩ wa kuma Gaki, ũkamenya hingo ĩyo. Aca, gũthiaga atĩrĩrĩ, ũtaũri wa ũrathi wa kĩbũrũri, ũtaũri wa ũrathi wa kĩbũrũri ũkaga atĩrĩrĩ, no wone nĩ tarĩki 25 April, no nĩ 5 years to come. No tondũ ndũĩ gũtaũra rĩ, ũkanjia kũiguithia andũ nĩ next month, tondũ mwekita nĩguo mũndũ aroraga kĩroto-inĩ gĩaku rĩ, ũroraga season. Uma season-inĩ ĩrĩkũ? Wanyita? Number one, nĩ kĩĩ gĩkũhandĩtwo? Number two, uma gĩthaka kĩrĩkũ kana mũtitũ ũrĩkũ? Number three, nĩ kĩĩ nĩ activity ĩrĩkũ ĩkũhianĩkaga hingo ĩyo? Tondũ Ngai nĩ akũrehagĩra indo icio ciothe, the activities, the season, kuma na riũa kana gũtiuma na riũa, kuma na mbura. Then now ũgatara ũkona na kuma mweri ũrĩkũ. Ũkona kuma mweri wa kana, na rĩu tũ mweri wa tatũ, wa gatatũ, na gũtirĩ mbembe ci mũgũnda, ũkamenya ti mwaka ũyũ. Rĩu tiga kwĩra andũ tarĩki 25. Tiga kwĩra andũ mweri wa kana, mahe ndũmĩrĩri. Mere kĩrĩa wonire. Wanyita? Tigana na season, tondũ no ĩke mĩaka 3. Nĩkĩo ũrona andũ aya othe maflopete. Nĩkĩo ũrona mũndũ ta Manase mũrataguo aflopire. Yes, ena idea kĩndũ kĩu kĩho, no interpretation yake ĩkamũgũithia. Wanyita? Rĩu andũ arĩa nao mararĩ na mwĩhoko Ruto nĩ agathiĩ Juni, June. tondũ gũratuĩkaga Juni nĩguo arathiĩ, andũ arĩa othe mararĩ na mwĩhoko wa Juni nĩguo Ruto arathiĩ, Juni ararega gũthiĩ. Rĩu we waheanire ũhoro nĩ njũgũma ũkũigĩrĩrwo, rĩu ũgũtigwo ũkĩgeria kwĩ justify. Nanyita? No nĩ agathiĩ, no agathiĩ mweri-inĩ wa Juni. Nanyita? No tondũ wa interpretation yaku rĩ, ya kwenda gũkorwo atĩ nĩwe waruta ũndũ ũcio rĩ, na ithuĩ ithuothe tũheagwo ndũmĩrĩri ũmĩ release with, no ndĩgathiĩ atĩ nĩ ũgoci ũrecarĩria out of what God has said. Ngumo na ũgoci icokagĩrĩra Ngai. Icokagĩrĩra Ngai. Ndũkũringithia mũthĩgi waku thĩ ũkiuga atĩ no gũkahianĩka, ũgoka kũnjũria, ũgoka kũnjĩka ũũ. Aca, it's about God. Roho wa Ngai nĩ mũhoreru. Roho wa Ngai ndũrĩ mbara, ndũrĩ mbĩtĩka, ndũrĩ hũhi. Aca, roho wa Ngai nĩ kũ release, release ũguo as per ũrĩa Ngai akwĩra. Aria tu o ũguo. Ta rĩu ndĩrarĩ kĩrĩma, ũrĩa tĩri ũcio ũronire wothe, matĩri 47 rĩ, ndianjia gũcokanĩrĩria. Rĩu ndĩna mĩeri 8 kuma ndanjia gũcokanĩrĩria, 8 months. Ngatũma mũndũ gĩthiĩ akagĩra, ngatũma mũndũ kũna akathiĩ akagĩra, ngaingĩra ndege haha ngathiĩ Britain, ngathiĩ ngagĩra, ngaingĩra ndege haha ngathiĩ Moscow, ngathiĩ ngagĩra. Nwanyita? No nderagwo ngĩre, ndoka kwenda kũhũthĩra haha rĩ, ũndũ ũcio ũkariganĩra ngĩhunjia. Nwanyita? Ndenda gwĩka tondũ rĩu nĩ ndanjia gũtonyia o niĩ, ndanjia gũtonyia rĩu nĩ niĩ ndenda gwĩka nĩgetha ngĩe na glory. Nĩ nĩ njũĩ gwĩka. Ngai, ngĩhunjia haha ngariganĩrwo. Ngacoka kũririkana rũciũ atĩ ndĩrarĩhunjia ũhoro wake, na tondũ Ngai nake nĩ akũcaga we, tondũ nĩ arakũhũthĩra. Mũndũ wothe ũrahũthĩrwo nĩ Ngai, Ngai ndamwĩtĩkagĩria gwĩka maũndũ mangĩ. Ũthiaga kũmeka ũkehĩngĩca, ũgathiĩ kũmeka tondũ Ngai nĩ akũrestrictĩte, akũigĩte kĩnji-inĩ yake. Rĩu rĩrĩa ngũrakinyire mũthenya ũcio rĩ, na nĩkĩo onaga nĩ ngorwo nĩ confidence, tondũ ndiĩkaga mũndũ, tondũ ng'ania nĩ arekire ira, na ndithiaga handũ tondũ ng'ania nĩ arathire. Nĩarathire. Ngai nĩwe ũni directaga, akanjĩra rĩu ũrathiĩ kĩrĩma fulani. Na rĩu ũgĩthiĩ ũkerwo kuua kĩna na ũkuue mũthĩgi. Mũthĩgi wakwa nĩ hingo ndĩranjire kũũtũmĩra. Mũthĩgi wakwa ndaneirwo mĩaka 20 mĩthiru, mĩaka 25. Ĩĩ, nĩguo ndaneirwo mũthĩgi ũcio, na ndaũnereirwo kĩrĩma, ĩĩ, nĩ athuri mũgwanja arĩa maũnengerire na makĩnjĩra rĩu nĩ hingo ndĩranjirie kũũhũthĩra. Harĩa ndathire ngĩũiga rĩ, Ngai nĩ hingo arandirikanirie thiĩ ũrute mũthĩgi ũrĩa rũhiũ rũu ũrona ngĩhũthĩra. Rũhiũ rũu ndarũneirwo mwaka ũcio 25 years ago. Na ngĩrwo thiĩ ũige, na ngĩiga. Ndianjirie gũthiĩ gũthĩnja kana gũthiĩ kũruta magongona naguo. Twaikaraga rĩ, nĩ ndonetio tene nĩ nĩ atĩ ndĩ na thirĩ wa athuri. Eventually thirĩ wa athuri twekire atĩa? Twa directirwo nawe tũgĩthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Mathingira, tũgĩthiĩ tũgĩkora mũthuri ũgwĩtwo Gĩthĩnji. Twakora mũthuri ũgwĩtwo Gĩthĩnji rĩ, Tũgĩkĩmwĩra mũthuri ũyũ twarĩte, Ngai nĩ aranjarĩirie ngũhakanĩrĩre. Akĩhakanĩrĩra, akiuma hau, ngĩcoka akĩnjĩra njĩke ndute yake ndegwa. Ndegwa. Nanyita rĩu ndigĩtie horio na hau ndĩrakĩmũ nĩ ngũmwĩtĩra ndũthiĩ ndute horio na nĩ ndĩrenda gũkũhakanĩrĩra. Rĩu ndirĩ thirĩ wa kĩ wa thuri. Wa thuri, yes. Ndirĩ na thirĩ. Ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩ kũrĩha mathirĩ. Mũndũ athiaga arĩhĩte mathirĩ, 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 no ndũrĩhaga ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩo, ũrĩhaga ihinda rĩa kinya nĩgetha ũhote gũkinyũkia makinya macio mangĩ, nĩgetha nake Ngai agakũhingũrĩra hau hangĩ, Ngai agakũhingũrĩra hau hangĩ. Wanyita? Rĩu nĩho ũgũkora Ngai nĩ egũkũhe authority ya kũhota gwĩka maũndũ, ya kũhota kuga maũndũ na kũhota gũtwarithia ũndũ wĩ mũgima, tondũ ndũtarĩtwo nĩ andũ, ũtarĩtwo nĩ Ngai. Jesu ndatarĩtwo nĩ andũ, atwarirwo nĩ Ngai. Musa ndatarĩtwo nĩ andũ, atarirwo nĩ Ngai. Kũrĩ andũ a gũtarwo, kũrĩ andũ a gũikario thĩ nĩ ndundu ya thuri ũheo kĩrĩra, it's okay, it's godly. No kũrĩ mũndũ ũikaragio thĩ nĩ ndundu ya matu igũrũ, gĩkundi. Ũraigua, ũigua andũ megwĩtwo independent makiuga, niĩ nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, ndanyitana na gĩkundi kĩa gĩkundi kĩa matu igũrũ. Kwĩ gĩkundi kĩa matu igũrũ, gĩkundi gĩũkaga gĩgagũikaria thĩ, gĩgakũhe ũhoro na gĩgakwĩra direction ĩrĩa ũkũgera, kũrĩa ũgũthiĩ na ũrĩa ũgwĩka. Rĩu system ĩno na maũndũ maya mothe ũrona magĩkĩka rĩ, niĩ kĩrĩa ngĩenda gũkũconi nĩ gũkũconi mũgĩkũyũ rĩu mũtuĩke more vigilant. Tondũ wa mbere nĩ ndamwĩrĩte kahinda karĩ ho atĩ target ĩrĩa megũkorwo nayo nene mũno nĩ kwamba kũnina ciana citũ, maheo njohi, maheo kĩ, maninwo, nĩgetha ya mũthenya mbara ĩyo yothe ya macohi rĩ, nĩ ũndũ wa rĩu. Na reke ngwĩre, ũguo mambĩrĩirie mbara ĩyo nĩ ĩnyuĩtwo. Nĩ ĩnyuĩtwo. Na mambĩrĩirie mbara ĩyo mĩaka 30 mĩthiru, mĩaka 40 mĩthiru, nĩ ũndũ wa rĩ wa rĩu magĩagirie rũrĩrĩ ruothe, athuri, atumia, makĩhũrwo, makĩnyagio, family setup ĩkĩharagana, business setup ĩkĩharagana. So it has been a program that is now maturing. Rĩu at this maturity haha niho tũkũbatara kũruta igongona. Na igongona rĩmwe nĩ ndĩrarutire, na igongona rĩu rĩngĩ nĩ ngũruta mweri wa kanana. Nĩwanyita? Nĩ ngũcaria gĩkundi kĩnene, gĩkundi kĩrĩa tũgathiĩ nakĩo kĩnene biũ, andũ ta magana, ta 1000 arĩa tũgathiĩ nĩgetha tũthiĩ tũrute igongona rĩu rĩngĩ. Na rĩu kuma hau rĩ, Ngai nĩ agacoka atũhe direction ya maũndũ ũrĩa megwĩkĩka. Ũguo that is the process of God. Na maũndũ marĩa mothe mũgũkorwo mũkĩona, ta rĩu njiguire president auga andũ marathwo magũrũ, ti magũrũ marenda kũrothwo, kanitha ĩrĩa ngũrie nĩ kĩnyũmba, no mathaga marĩa megwĩkĩrwo kũu rĩ, nĩmo 1.2 billion, ti kĩnyũmba kĩu. Mathaga macio rĩ, ĩmwe nĩ thakame ĩno kũrathwo kũgũrũ yaitĩka. Ndũkage kuongererwo hau handũ wahunjĩtie mũthenya ũmwe, kũrathimwo nĩ magũrũ marĩa matwaraga ũhoro ũrĩa mwega. Rĩu magũrũ maya mwetho atĩa marathimwo magũthwo matigatware ũhoro ũrĩa mwega. It is a specific target. I tell you. Mũndũ araria e thĩinĩ wa roho wakwa ngoma. Wanyita? Ratha magũrũ tondũ nĩmo maratũma andũ aya meke atĩa? Nĩ ũgeririe kũmahũra matireka atĩa? Andũ aya marathiĩ makĩhunjanagĩria, andũ aya marathiĩ makĩ ta rĩu mũcumarĩ no akene mũno tũkĩrathwo magũrũ, tondũ magũrũ maitũ nĩmo tũthiaga twakinya harĩa twakinya tũkegwatĩra ho. Wanyita? Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, nĩ cumulatively nĩ kũrĩci mararĩci kĩgongona, no mararĩci na magũrũ, mambe mahehenje magũrũ, macoke mahite thakame, igongona rĩu value ya 1.2 ĩingĩre. Ithuĩ twauga no mbeca. Na inyuĩ mũrauga no kĩ, no mbeca mũranĩka atĩ no kĩna mũreka atĩ. It is well orchestrated, well manipulated, well organized. Nĩ tũkwĩrĩgĩrĩra. It is very spiritual. Sorry. Na andũ ndĩrenda kwenda mũgĩkũyũ mehere mehere politics-inĩ biũ, mehere kũhũra gĩthũri, macoke harĩa mau mau mahũranire makĩremwo nĩ gũtoria mbara. Mau mau ndiatoririe mbara. Na nginya nĩkĩo wonaga matũraga makayaga, maugaga mationire indo iria marũagĩra. Andũ arĩa matoririe mbara metagwo aroti, tondũ acio matiokire na mũcinga, matiokire na rũhiũ, matiokire na ngo, matiokire na itimũ. Mambatire kĩrĩma harĩa ũronire nginya ngirĩtie magũrũ, mambatire hau, magĩcoka makĩambata handũ hangĩ ndĩrathire. Ndiũĩ kana ma imitators nĩ megũkinya hau harĩa hangĩ ndĩrathire, na hau igũrũ igũrũ hanini. Magĩcoka makĩambata kũndũ gwĩtagwo Batiani na kũu mbere, na kũndũ kwĩna ndemu iria ya Ngai na kũu mbere. Tũgĩ twathiĩ hingo ĩngĩ nĩ tũgathiĩ. Rĩu rĩ, hau niho aroti mathire makĩarĩria Ngai, magĩta Ngai, itu rĩkĩharũrũka rĩkĩmarĩria. Na Ngai agĩtĩkĩra kweheria mũthũngũ. Ti Mau Mau yahotanire. Mau Mau marĩ gĩthaka, na nĩkĩo ugaga Mau Mau makiuga tũrinyakua, tondũ matiũĩ ũrĩa gwathire. Gwathire, yeah. Wanyita, Mũroti nĩwe wokire, na Mũroti nĩo marĩ hingo mũndũ, harĩ mũndũ wetagwo Mũroti ũmwe wetagwo Ng'ang'a wa Njirũ. Ng'ang'a wa Njirũ nĩwe warutire gospel ya kũrinwo gũkũ na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, akĩmĩtwara kwĩ Bukusu. Nĩkĩo onaga Bukusu ciohete iremba. Wanyita, na ngĩ tribe nyingĩ, tondũ Bukusu nĩ mbarĩ ya Juda, andũ a Murang'a nĩ mbarĩ ya Juda, andũ a Nyĩrĩ nĩ mbarĩ ya Asha. Tũthiĩte ũguo tũgayanĩtio, mbarĩ ya Naftali, mbarĩ ya kĩũ, ũgathiĩ nginya na kwĩ ndũrĩrĩ, as long as nĩ Bantu. As long as nĩ Bantu, aya nĩ mbarĩ ya Dani ĩrĩa ya rejectirwo. Wanyita, so tũngĩhota ku understand from that perspective, tũingĩre thĩinĩ wa Exodus 14, tondũ nĩho tũrĩ rĩu. Exodus 14 nĩ gũthama tũrathama, na thama nĩ tũgũthiĩ tũgũkora iria itune, iria inene, iria rĩa Jorodani. Iria rĩa Jorodani, Musa no nginya arĩkorwo ho nĩgetha aringe kĩ na mbarathi cia Mũyahu cia Mũmisiri nĩ irĩtũteng'eria. Ciũkĩte tu. Na ciũkĩte mũno rĩu, ciĩ njũru mũno, nĩcio ciũkĩte gũtũnyarira na gũthũkia indo citũ na gũkoma na atumia aitũ na airĩtu aitũ. Macakaya 5. Ĩ, gũkoma na atumia aitũ na airĩtu, tondũ maratũnyitĩte mĩgwate na nĩ twarega. Wanyita, rĩu tũhũthĩre spirit. Nĩ kĩ mũnyitĩte? Nĩ roho wa Ngai. Nĩ kĩ mũnyitĩte na guoko? Musa nĩguo orio, nĩ kĩ wĩnakĩo guoko? Rĩu andũ matige kũrĩra, andũ nĩ matige gwĩka atĩa? Kũrĩra. Nake Ngai akĩmwĩra atĩa? Tigai kũmaka. Musa akĩra andũ aya, tigai kũmaka, tigai kũmaka, inyuĩ horerai oro ũguo. Andũ aitũ, nyũmba itũ, tigai kũmaka, horerai oro ũguo, nĩ mũkuona ũhotani ũrĩa Ngai abangĩte, nĩ mũkuona hinya wa Ngai kahinda gatarĩ coho. Ndikwenda kũmwĩra nĩ mweri wa gatatũ kana mweri wa gatano, niĩ nĩ njũĩ nĩrĩ, no nĩ ngũkwĩra atĩrĩ, thiĩ wandĩke handũ, kahinda gatarĩ coho, kahinda gatarĩ karaihu, kahinda kega Ngai aharĩrĩirie, nĩ ekũmũringĩra kĩama kĩnene gĩkũgegia thĩ ng'ima, tondũ mbara ĩno ti ya mũkenya, mbara ĩno ti ya Kenya, mbara ĩno nĩ global, nĩ international, na nĩ kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga gĩkinyĩrĩtwo, tondũ nĩ kĩremete gwatũka. Kĩrĩnyaga nĩ kĩremete gwatũka nĩgetha maingĩrie one world order. Athũngũ nĩ mageretie gũka gũkũ, na mũndũ ũgwĩtwo Charles with all means e determined kuoya Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũgwĩtwo one world order me ready to spend anything on Kenya. Ũguo mũgĩkũyũ, nyũmba ya mũmbi na gĩkũyũ, nĩ ndamũthaitha, cenjiai format, cenjiai mĩkĩre yanyu ya maũndũ. Kĩu mũreciria nĩkĩo tikio, kĩrĩa mũreciria tikio nĩkĩo. Thank you. Asante sana. Well, asante Apostle nĩ tondũ wa ndeto ĩyo twaria mũthenya wa ũmũthĩ. No harĩ mũndũ ũkwenda gũgũkinyĩra haha, ĩĩ, mwararie story. Oh, andũ mararie. Na namba yakwa rĩ, namba yakwa nĩ 0722 239 555 na kana 0742 239 555, nĩ ihianaine, no 42 ũgũcenjia 0742 kana 0722. Nĩ ndĩ na namba ĩngĩ, 0112 935 035. Namba icio ciothe nĩcio ciorona cigĩthiĩ hau. Hũrĩra thimũ. Ngoragwo nyũmba-inĩ ĩtagwo Coffee Plaza, meza 9 floor, meza 9, meza ti ngoroba ya kenda, meza Meza 9. 9. Ngoroba ya itonga ĩkoragwo wauma floor the piũ rĩ, wambate na stairs, floor ĩrĩa ũkoroga ya mbere, ngoroba ya mbere piũ, nĩyo twĩtaga meza 9. Nyũmba o yothe Coffee Plaza ĩriganĩtie na stage ya Easy Coach harĩa railway station. Woka hau, ĩgacoka ĩkarigania na nyũmba ĩgwĩtwo Kahawa House, na Kahawa House hau nĩ harĩ na bengi ya Equity. Bengi ya Equity nĩ gũkũ. Namba icio ciothe wona hau rĩ, nĩ waikia mbeca icio cithiaga Equity. Ũguo ndũkambe kũingĩra kũu gũikia mbeca, ũke Coffee Plaza. Na Ngai nĩ egũkũrathima. No mũno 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 makĩria, nĩ ndĩrarĩci andũ 1,000 arĩa tũgathiĩ nao kĩrĩma. Nĩ ngamwĩra nĩ mweri wa ĩnana tũgathiĩ, mweri wa ĩnana kĩrĩma he igongona tũgathiĩ kũruta. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũgathiĩ igongona-inĩ rĩu, wĩyandĩkithie, tũma rĩtwa rĩaku harĩ namba ya 0112 935 035, 0112 935 035. Tũma rĩtwa rĩaku, uge nĩ ũkwenda gũthiĩ kĩrĩma, nĩgetha ũcoke ũheo riboti, wĩrwo, tondũ gũtigĩthiagwo magũrũ, gũthiagwo na ngari. Tũgĩkwĩre nĩ mbeca cigana ũkabatarania, na nĩ tũgathiĩ gũkoma kũu, nĩguo nĩ tũgacaria tent cia gũkoma kũu thikũ iria Ngai agatwĩra tũkome kũu, onokorwo nĩ igĩrĩ, ithatũ, inya, nĩgetha tũkaruta igongona tũkĩhuhaga coro. Hingo nĩ tũkahuha coro nĩgetha twanĩrĩre gũciarwo kwa gakenge. Yes, na tũgĩcemania Sunday tũkĩruta igongona harĩ igongona. Sunday twĩna igongona very muhimu rĩa kũrĩkĩrĩria. Igongona rĩu ndĩrarĩ narĩo rĩa kũrĩkĩrĩria gĩa kũrathima ciana citũ na kũrathima andũ aitũ, athuri, atumia, kũrathima matũra maitũ, nĩgetha kũmehanĩrĩria na kĩng'ũki kĩrĩa kĩbangĩtwo. Rĩu Sunday gũkũ nĩ tũkaruta igongona rĩu tũ connect igongona rĩrĩa ndĩrarutire, tondũ ndĩrarĩrutire mũthenya wa Sunday nĩguo tũkinye kũu Sunday na Monday. Rĩu Sunday nĩguo tũgakorwo tũgĩkinya thikũ ĩyo ĩngĩ ya mũgwanja, Mũgwanja. Nĩgetha tũrute igongona rĩu, na mũndũ wothe ũkwenda kũnyitanĩra na igongona rĩu nĩ ũgwĩtĩtio ũke. Ũngĩkorwo na gatĩri gaku, no ũke na gatĩri, ona no ũtahie maĩ ma kwanyu, o kĩrĩa ũngĩenda gũka nakĩo, ũke tũrathime indo icio nĩgetha mĩciĩ itũ ĩgĩe thayũ, atumia aitũ magĩe thayũ, nyũmba, mahiũ maitũ magĩe thayũ, indo ciothe cigĩe thayũ. Rĩu rĩ, twĩ ihenya-inĩ getha kahutia karũrigi. Tuonane.